Senior Chief Magdalene Kariuki agite naguo utumite atumia age aige maheo mweke wira-ini ta uyu wake ningite na mweke wa kwaraniria nake ari wabici-ini ciake mwena wa Engineer county-ini ya Nyandarua agicokia maitho na thutha thabari-ini yake ya utungata wa muingi na niwe mugeni witu muthenya wa umuthe tabarira-ini ya Itugĩ. Tugicerera Senior Chief wa Engineer Magdalene Kariuki wabici-ini ciake tauni-ini ya Engineer turakora aharirie baratha na atongoria a matura kwaririria maundu matiganite maria maragagia thayo wa muingi matura-ini maria arugamirire. Ningiamba kuria wewe bwana chief na ni uyu atongoria ku gututeithio patrols waithiago muthenya no tuko nigetha orocio ucoka nathi ushirikiano wanyu na ithui nugo wira witu ngigutha. Mwaka ukite wa 2024 niguo Shifo Magdalene akahuruka utungata wake thirikari-ini wira uria ambiriirie thutha wa iroto ciake cia gutuika wakiri kwaga gukinyanira na igeria ria kuruta wira wa urutani ona rio rikiaga kumunya utora ngoro. Githomithia ta miaka 3 gicoka ngigua ndiraigua warimu kindonya wega giamba ngitiga ngithie ngituika mutumia wa mucii ngiika ikara nyumba no no ndaigua ngore yakwa ndiraiganira niguo ri wira rira wa advertiserwo wa Shifu gitikia Shifu kia twika gitie na mundu ri niguo nda applyire na ngioyu Shifu niwe mundu ra wi haria thi muno thini wa office ya thirikari koguo no hota gukinyiria andu uhoro wa thirikari thikine atereka ni aterenda ni maundu mariku yagirwo ni gwika. Ihinda-ini riri wabici nyingi cia wathani wa matura kaunti-ini ya Nyandarua kuri na iturwa nyingi cirugamirirwo ni atumia na Shifo Magdalene arauga ni acangiire hari gutura njira ya atumia aingi kugia na mieke. Ni ngiandikwo ri kwari atumia 3 tu Central Province nie na mutumia wari wa Kiambu muno mwa Murang'a no riu gutire riu ungiuka Nyandarua atumia almost equal number na arume ukona administration ni mathite mongereire chances cia atumia muno wakora DO ni mutumia DC ni mutumia taru DC bitu ni mutumia nona riu chances ni iraheano titore citene ungirakorire wi mutumia wi bike. Arahujia ndumiriri ya atumia kwetikia na kuoya mieke honge-ini o ciothe iria imakuhiriirie tondu aria mari mbere ni monanitie gutire na wira wa arume kana wa atumia. Ithuĩ twari pioneers nitwahotire kuruta wira tukioneka no kurute no kurwira no uruteke guti mutumia utangiruta wira o wothe thini wa office ona iriku fata niwe mwenyewe kwiyetikia aetikia gutire wira atangiruta agia guoya aritirake makio no arume ni marikimakania mamakagia atumia ithu tutingiathwo ni mutumia taru ni ndandikwo ni maugaga uguo mundu mukaikarira ndeto ciakwa no riu uri ukumarutira wira ugutuma mutumia athie accept it go ni ngi ni courage muiritu gothe agie na courage na agie na kufocus na ndaka disrupt ni mundu atiro ntugere no we khori ororete oko ni kwa chief ngoru iria utigire ni wa mia chief agicokia maitho na thutha utungata-ini wake ndagite hindi ciuria cia gukinyanira gwake areta muruti wira cia yumiragia ti undu wake kwaga uhoti no ni tondu ni mutumia mbere arume ni matwikite ta marajitigira makariga ukana no moke goikara thi kwe mutumia ndeto ciao no riu ona kurigana uria wona ri wona na arume ni waingiru ni ofani yakwa ingi tondu gwicira ni ndagiire na kumathikiriria makihe ndeto ciao ngamathikiriria tondu gwicira arume ingi matikorwo na andu a kumathikiriria no riu riria ndatwikire Shifu ngiamba ngithia ndugu nao igutwika a friend. Oria athire anyoroketie wira wake na ukagia na maciaro noguo ageire na gwetikirika kuri andu aria ahetwo wigiririki wa gutongoria. Njigua wega kwanza okeo gitio ni athuri anake kwanza anake ingi majetaga mamu ndi ndagia na ati ni njirire mundu ikona arege ndikana ni mwiri ndi ndagia tondu no igwa na assistant chief wakwa atatu ni arume na tutitwagia na thina kuruta wira na ndina assistant chief umwe tu mutumia nikimurendia. Unyitaniri wake na andu a matura ni uhuthitie wira wake tondu maingi ma maundu maria abataraga gutwithania gutiagaga mundu kumenya makihanika. Miaka ira nduzite wira ngwiciria andu mathia buildite trust ni tondu mundu ni anjirire kaundu kana na ndare akaigua na mundu ungi riu andu mathia buildite trust
magathi mongereire ruona ndumenyaga no kwiraga ithu nduraigua na ngombe ta icio turanyitire no mundu kuhuria ndacamina na ngombe igiri ruwi ici twaritwo ni andu thaa thita cio tuku ndicenjagia nie nguru yakwa ti umuthi ndi haha rucio nie ndi persistent koguo andu ni moi oko ni ndauga ni turathie utie gucenjia ndicenjagia goals tiga gukorwo na kirauni na hinya wa thirikari ni wabici rimwe na rimwe ibataraga mundu urakirukia maundu maria wabici ino ithathauriirwo ni watho ni ukaragwo ni case ya mutumia okite agakwira ndagia kwe ciana ciake ni irararire kana mutumia agoka huritwo ni muthuri wake bara nene muno riu iyo utwikaga riu ningi riu atwika tishifu ni mundu wa ku cancel mutumia ucio na icio ikoragwo ni rigi mundu ni akwiriirwo agatigwo na mathina atigwo na twana tunini kana mutumia agakorwo ni tocio turerwo aria uranyua njohi nena twana tunini riu yo tiga utwika ciburu gatwika nyina wa ciana icio ciana ni iteagwo guku ciana icio ciateo kana taruka na kanini gateo gatwaragwo gwa cibu tikamwenderete ugakorwo na kana ndirarira nyumba gwakwa gateirwo ni gatigwo ni mutumia riu ndio tiga utwika cibu gatwika mutumia na nyina wa ciana maundu maria mana muhanekira ona ari cibu ta kuiywo ringi na ringi ni mamuhinguraga maitho kumenya uriku wa thina uria ararwa naguo tene muno ndoka tauni o uguo tondu ndandikwo ni ndokire ngikara tauni no maingirari ria monire mbica yakwa ri no mucere makuire gutie kwa iyo ringi ndaiyo ringi ngwicia makiingira matioini kwao no mbica yakwa tondu hau na uniform ri no mucere makuire indo ici kwari na indo mangeire magithie gutie kwa iyo ringi riria atararuta wira wa cibu ni anyitanagira na ikundi itiganite na macio no mamwe ma maundu maria mamwikagirira breki cia muturire na guthiminda uiguithanio wake na andu ni thoma kanitha wa Catholic na ni nie treasurer wa development thi wa kanitha ndio ikira gatumire mathure tondu na ndie ndathurwo ni kanitha ni ndegaga ndathuritwo na kuria mbere itana twika cibu no ru ora ongu ni ngoretwo ngimera atiri ni mutiguthura tondu ni nie ngaikarira giti mwaga kuiguana no ru ngirwa atiri ka project kagani gathi kunini utwehere tuteithie tutwike treasurer wi magigithura na ni hotete kurikia project iyo kanitha ya kuhingura tukahingura June tukuhingura mweri wa June na riri bara ya kuhukia unyui na wendia wa njohi cia ibango na dawa cia kurevya yakiriirie wete macibu maria mangi ari muharini wa mbere gutigirira mitugo ino ni yahuka na ihitite ati mwena wake tigwo ukubaca taru twina pressure ni undu wa njohi twina pressure tondu ni John rero ni na njohi no njohi ni raheo marua factory ni hema ya second generation haya wine and spirit ikaheo marua makuma rucine ni wewe onini uri area yaku murefi na wewe hutakuwa location moja no riu ri wine and spirit ihingurirwo rucine ndungihota kwira mundu mugima ndugathi kugura wine and spirit yunywe koguo pressure cifu ni araheo pressure ya njohi nini no county ni heanite marua makuma rucine tafarira-ini ya Itugĩ tugikũngũĩra senior chief Magdalene Kariuki ititagwo gathoni wa Jihia na tugicokereria timu ya Rungu FC kuhota gikombe ngucanio-inĩ cia wodi ya Kagari Embu. Waigua rugambire gukamenya ni ihinda ria kuingira iharo-ini. athaki 49 nio maranyitire itemi mbĩtĩka-inĩ cia gofu cia Faldo Series cia athaki a thĩ wa mĩaka 21 iria iratabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa gofu gĩa Karen gũkũ Nairobi. Daniel Kiragu na Chris Shah nio marahotanire mwena wa anake, nao Bianca Gesho na Ashley Award marahotana mwena wa airetu. Aya ana rĩu magathie gũcindana mbĩtĩka-inĩ cia Faldo iria igatabanĩrio bũrũri-inĩ wa Ngeretha. Mbĩtĩka cia golf cia athaki a gatagatĩ ka mĩaka 10 na 21 igacokereria mweri wa kanana. Beautiful golf today, and I know during moving day that we did not know who the winner was going to be, which means that there's going to be serious competition for next year. Thank you very much.
Kugana kwa timu ya Rungu FC ni hotanite gikombe kia ngucanio cia ward ya Kagari North gicigo kia buga kia Runyenjes thini wa kaunti ya Embu. Timu iyo ihotanite thutha wa kwanura Mugoi FC bao 7-6 kuhitukira mikwanjo ya penalty thutha wa kuma draw ya bao 1-1. Mugeni yo marari a mbere kufunga bao ndagika-ini ya 6 kibindi-ini kia mbere, no nayo timu ya Rungu iraiganania maundu ndagika-ini ya 58. Captain wa Rungu FC augete marahuthagira mbitika ici kwinora niguo magakorwo magika wega ngucanio-ini cia FKF cia kaunti ya Embu. Mwana wa iretu timu ya Mukuri Queens ni ahotani thutha wa kufunga Mugoi Queens na bao 1-0. Avote gutucariria ma coaches aya trained nikenda tuvote ku improve our talent na tungivoya mavote gutindira mbuti vamwe na njasi. Then mipira ya Red Days atongoria ni mamitesa na girimu no atwende matunyitira tugumanyitagirira men's no ndunginya in terms of uniform no atwende matu support no boire atongoria maserijire ria mangireta youth vamwe teno mwaria maretete youth vamwe nikenda tutikako tukiurira ndawali cia kurevia. For the past 3 seasons guga ni 3 kana 4 nito tukoretwo tugiosa mono vinya ni kwi ngai gutuvotithia most to our coach no ratu kuria muno na nituramucokeria ngatho anake varia vonde ari na muno turaroria maundu ma kugeria kunyivanyithia ulevi wa njovi wa vangi wa mera tondu andu aya onthe guku already mangi kundu kwingi maybe tutese. But now when we hold them together in a sporting event, niturageria gukorwo nitwakoria talanta na nitwama avoidira time wastage mai maundure marama time mega. Na sisi kama department tumesema wale talented players ambao watapatikana and especially under 19 tutakuwa na kikosi ambayo tutatengeneza ikiwa ni timu ya county kwa sababu talanta hela inakuja na talanta hela walisema wanahitaji players ambao ni under 19. So kutoka hapa najua tutakosa players wawili ama watatu. So sisi sana as a department tuko concerned na ile talent ambayo inapatikana na vile tunaweza kuza hizo talent. Kogena kwa president wa kiama kia mufira bururi-ini Nick Mwendwa ni agathiriirie itemi riria rinyitagwo ni arutani a mufira wa maguru akiuga he bata mathie na mbere na guthomithia niguo nao makahota kugayana githomo kiu na athaki na arutwo a mufira wa maguru. Mwendwa augete githomo kina kiheagwo makota mufira nikio giteithitie ukinyanaria ikiro cia mufira bitika-ini ta cia FKF na Super League. Mwendwa aritie hindi ya kuhingura mathomo kuri makoti 25 aria marathomera thukuru-ini wa Kise Kasarani kaunti-ini ya Nairobi. Having today is a 4-month course for our coaches. This is so important because for any coach to coach at CAF level, in the CAF Champions League, in the CAF Confederations, they must be a CAF A holder. We are moving to a point where we're going to have enough coaches in the country who can be CAF A holders so that our teams that qualify for the Continental Championship will have Kenyan coaches if the club will show. But what's important also is to have teachers of our kids, teachers at the lowest level and teachers at every level of the game. This is a serious cornerstone and pillar of our federation. Tugocokere ngatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ na hau niho tugukinyia muthia Itugĩ na nginya mohoro maria tuma namo na ndumiriri iria ciukite ne nyingi muno makiria gathoni na ngatho cia mwanya kuri aria othe makorwo magitwandikira undu umwe na gutwirorera na ngikorwo hari undu urangenia ni undu andu ni marathie na mbere na gukungwira atumia gutekumakania wira uria mararuta na atumia ni marathie na mbere na kwitikira mawira-ini maria mothe maheo na makonania ati gutire wira wa muthuri kana wira wa mutumia. Omothe twaranirie na chifu kana senior chief Magdalene Kariuki kuma kuria engineer county ya Nyandarua na tukirongoreria amwe aria makorwo magitwandikira ndumiriri muthenya wa omothe kuri na mundu uretwo wa Mbugu wa Ndungu na arauga athuri maranirie tondu chifu ni augire athuri mamwitikirire tondu ni amaheaga gutu nao makahota kwiturura. Kuri na mundu uretwo an
kuma Ndeia kuri na Ndungu wa Kamau kuri na Ann Kamonjo arauga ucio ni wira mwega Madam Shifu araruta na ko Kinangofu Shifu etagwo Madam Madam ogegwire athuri makimwita Madam nake agakena kuri na mundu uretwo Dolly Njeru Samuel Kariuki odomwe na Shege wa Geshimo na Julius Mwago odomwe na Gathoni wa Mwago muruge tokimasha kuma Grogon Kirinyaga road arauga ona guko nitukunguyagira airitu na atumia aria tuli na makiuga thikũ ici ni mahimbirie nginya wira wa makanika mundu gwitwo hari mundu ngirauga tumugeithirie MC wa Laikipia Rumurutu yekaneta Joali Gicuke ndaumaga mitambo-ini ya Inoro TV haya salimia my mom na brothers mari kuria kaunti-ini ya Embu na mami witu ni atwonirie bata wa kuheaga atumia gitio haria hothe turahitukira gatho cia mwanya Honorable Mwangi Lewis danauga ni kuma mwena uriku gatho cia mwanya mundu gitwo Queen Becky arauga Priscilla Duko kuma kuria mwena wa Naikuru onake ni amarerete na njira ya mwanya tukamucokeria gatho cia mwanya muno ya muthia Jenishi rauga shosho wao onake ni amathomithirie horo wigie kunyitirira mutumia kumunyita guoko ona marina moritu maria mahitukagira rauga shosho ari mwena wa Kinangofu kia waru nyetago wa Gicuru kana wathu kuri na mundu uretwo Sam Shege kuri na mundu ungi uretwo Muthara wa Maina wa Shira Frank Shiro wa Kimani Fredi na agenge hamwe nao Njoro wa Dima Mwagika Flora Jari beba kama kawaida Dan kana kahuho asanti sana na idomeli icio cianyu ciothe ndirona Gathoni onake akijira riu tulekiria hau turoro ni mwerekeri tulekiria hau nigetha tugutige na tafarira ya mwanya ya wonjoria na uthunduri ugie na utuko mwega ndacamani ringi thucio thiini wa taukerwo itau muriuki wa mucoki gie na utuko mwega tuma hamwe na Wangari wa Macharia ari mumemerekia witu na ruthiomi rutauri na njira ya cieko na nie njitagwo Gathoni wa Njihia tucemanie muthenya wa rucio. Gatho cia mwanya muno makiria gunyita ugeni thiini wa ceceni ya Inoro TV tafarira ni wonjire na uthunduri gwiraga ndi mwonjire na bemwe ng'ang'a wa njerogera ni gatho cia mwanya ni tondu uria uthiite utwikite murata witu wa hakuhi kuria kwa SMS ya 22488 ni thiana ngona ndumiriri cianyu undu mwe na kuria kwa Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge undu mwe ni ya Inoro TV ni nyonaga uria muthiaga mukinjiraga ngamwethera ageni mawaka mufundithia maundu meru na tugaitumatĩtie ngwatanĩro ya muthemba ta ũcio umuthi nguceretie mwena wa Kikuyu ni kaunti-inĩ ya Kiambu jamanĩtie na njamba ĩtagwo Vita na hihi no igwe